Yes. Rwimbo rũu rwĩtagwo Mboco Mbuca na rũinĩtwo nĩ Salim, na he mũndũ ũra requestete ndĩrũcokere tondũ clip ĩyo ĩngĩonekana wega, and I hope ĩno video nĩ kuoneka na gũthaka in a way that nĩ kũhota gũ play along na rwimbo. So rwimbo rũrũ rĩ rwambagia na intro. Na intro ĩyo ĩkoragwo ĩta scale uga combine na after every part una combine na chord. So ithakagwo so ithiaga atiriri, intro ya rwimbo rũu yambagia atiriri. Uga combine na F, iyo ni part ya mbere. Iyo uga combine na C. Uguo ithiaga uguo. So part ya mbere ya combine na F, ya keri ya combine na C, ya gatatu ya combine na G. So part ya mbere yambagia haha he base ya C, so yambagia 5 open 4 5 unyitete open 4 4 ugathaka F, so 4 3 open 3 alafu hiyo no string 4 fret 2 ni kama una pull off kuhutia weherete 2 open
combine na C ugacokera uguo haha C ugithie G to D open gikanironekana i so but ya mbere twambie atiriri 2 4 3 open 3 una pull of 4 ugathaka C chord 2 5 4 open 4 ukahutia 5 so hiyo introduction hiyo radio so watu wamethaka hiyo the radio atiriri C gathaka ugwithio ni G watu kuma G ugithie C ri 6 maita meri open 5 uguo open 5 5 5 second fret 5 third fret so uga combine na C chord so kile ndariganirwo kugwetera ri rwimbo rudathakira kia C tuthaka na C F C alafu na G no rwimbo ruru ni ruthia rukahuthira G no ya haha G ino ya keri na rukahuthira A minor I hope ni wekuria A minor nyitagwo igwo oko ha ndironeka ciara nacio nike cihurite so I hope unaelewa but C F C G alafu iko A minor but ti ati urathi uguo ndagweta but iyo niyo kia C so iyo ni strumming pattern intro ni ndakuonia niyo so part 1 urathi Roma C uga combine na F ukabata uga combine na C kama uga combine na G alafu uga ikuruka kuma G yo ni intro ru strumming pattern ile 5 4 1 2 na no thake ono gienda 3 yo ni C F ni wekera kiara giki haha but kama inakulemea uguo so gathaka akone ni C 5 4 1 2 akone ni F 4 2 1 2 so rathaka nita akone G wathaka 6 4 1 2 so like nira ugu guthaka C niguo guthaka F na niguo guthaka G ona ko ni minor so watu wa kuina rire ndathake rwimbo ruru kahora in a way that ni kuhota kufuata to yani go play along so alafu kiara gikiri ni ugitwara kuma string 6 na string 5 ugethaka that is ugethaka C uguo unageokera uguo unageokera hene igashe ugathie tira ndaririkana githomo giakwa nathomagira kundu ekagwo cieko njuru atwitota no thake G ino ya haha kana G ino ya haha wale uria kuona unageukira tene igashererwo ni wira ndaririkana githomo giakwa thomagira kundu
A minor, rĩrĩa C, G, ya waira ũguo, aheagwo mboco ĩrĩ mboca. A minor, rĩrĩa G, cia waira arĩa matumbĩ. Rĩu tũrũthake ruothe. Anake ũkĩra ũtukũ igacef nĩ wĩra ndaririkana gĩthomo gĩakwa. So gatagatĩ-inĩ kau no ũthake ũguo, but kama haikuja kuwa nini hizo uthaka uguo scale hiyo ri, no uthake plain until utakuwa fluent. Sasa unaweza ongeza hiyo tumadoido, but rĩu ndenda tũrũthake wothe. So roma F tugathie C tugoka uguo. So yani progression hiyo wamenyita niyo ũgũthaka nayo rwĩmbo rũgima. So tũrũthake rĩu hamwe. Magĩũkĩra ũtukũ ndigacererwo nĩ wĩra ndaririkana gĩthomo gĩakwa. Ndathomagĩra kũndũ ndekagwo ciĩko njũru, ndakuĩtwo ta ngombo ya mũciĩ ũcio. Ndaheagwo mboco irĩ mboca. A minor, rĩrĩa ciana cia waira arĩa matumbĩ. Ndaheagwo mboco irĩ mboca. Rĩrĩa ciana cia waira arĩa matumbĩ. Ndokagerio thaa kenda gatuĩre ng'ombe mabebe, na mbere ongerwo nduge ũcũrũ. Na ngakama ngarani cia iria, o mũthenya ndũregeithie gĩthomo. Ndaheagwo mboco irĩ mboca. Rĩrĩa ciana cia waira arĩa matumbĩ. Ndaheagwo mboco irĩ mboca. Rĩrĩa ciana cia waira arĩa matumbĩ. Kũririkana mũirĩtu ũtagwo Lucia, andeithagia ngarani ya iria. Ngarani ĩmwe tũcokere. Kũririkana mũirĩtu ũtagwo Lucia, andeithagia ngarani ĩmwe ya iria. O mũthenya Lucia tũgĩthiĩ cukuru, anjethagĩrĩra kĩhingo-inĩ. Ndaheagwo mboco irĩ mboca. Rĩrĩa ciana cia waira heo pizza. Ndaheagwo mboco irĩ mboca. Rĩrĩa ciana cia waira arĩa matumbĩ. Intro. So rwĩmbo rũu rwa mboco irĩ mboca rũthakĩtwo gĩthemba kĩu. I hope ndarũthaka in a way that nĩ ũrona na nĩ ũkũhota gũbuata. No ũrũthake ũguo tũkĩinaga kahora kahora, ina watuĩka fluent rĩu no ũthake rĩu kuongerera tũmadoido tu, but meanwhile unaweza practice hivyo ikiwa plain. Yeah, rũthakĩtwo ũguo. C, F, C na G handũ. No wĩkĩre A minor kana ũtige. That is nĩ option, nĩ ũrĩa ũngĩona hagĩrĩire. So rwĩmbo rũthakĩtwo ũguo.